Thini wa ona ti utonga ona ti okay no ukorwo wi muoyo. That is the biggest gift. Ukorwo wi muoyo. Yes. Nduri murimo na nduri na cira. Actually kiheo kia muoyo it is the biggest. Tondu wagikua ona ni gugicira. Riu ri ni rucini rwega weekend yakwa ni irari njaga irade yakire guku wira. Niguo. Jumamothi toguo ndagithiete handu uguo gukihorera. Nitokwaria tondu nande na ngeithi nyingi muno nego kwira ndandirari ku weekend iyo tondu na ngeithi nyingi muno ndumitwo no ndeke tuge Ngai ni mwega hende ciothe Ngai ni mwega andu ni omacenjagia Mr. Jago na rauga gukira kiroko kuma toro ni kiama na niguo Michael Jogu ekipire gwikire nyaga gatugeithia na Ngero kama ugeithia Njoroge na Mam Agnes Joki ne wa Kamanu ari kuria Kirere na andu acio the Kirere metereirie kuigua gatheti ciroiga atia na umuthi ageni aria twinao nia nie idhaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno Inooro Ruciini nĩ idhaa rĩa thaa 1 nginya thaa 2 tũkorwo na mheshimiwa Judy Jomo nĩ mũmbunge wa Kiambu Township tũkĩaria ciakuo na cia kĩrĩma-inĩ na cia bũrũri wa Kenya na nĩ idhaa rĩa Mr. Kamau gukorwo na mũndũ gwĩtwo Pastor Joseph Kinyanjui ũrĩa okaga kidogo na tũko tukĩrora ũhoro wa ciana iracoka rũciũ nĩ iracoka rũciũ thukuru nĩ twamenyera tũgũciĩkĩrĩria gũcoka thukuru na makĩrĩ tũko tukĩrĩria ciana gũkorwo wĩ mũciari kana na mwana waku nĩgetha tũmwarĩrie ũkĩiguaga nĩgetha wongerere tu ukindire ciugire tũko tukĩra mwana nĩgetha gũcoka thukuru ndeto cia siasa nĩ ciekĩrĩrwo mũno kwanja nĩ ngathĩti ya Cierĩ Daily Nation erauga Deputy President William Ruto harĩ igũrũ biũ arauga akahotana gĩtĩ gĩa president gĩthurano kĩa 2022 round ya mbere na makiria ma gĩcunjĩ kĩa 50 kũringana na ũrĩa watho ũgĩkĩrĩtwo rauga round ya mbere gakorwo njiganu harĩ we kũhotana Raila arĩ kũrĩa Western kũrĩa aragĩka kambeni ciake nĩ arĩrio nĩ andũ a Western na aingĩ ao nĩ andũ a rũrĩrĩ rwa Baruya amane gĩtĩ kĩa Deputy President mundu ũrĩa makarũgama na Raila rĩ akorwo aumĩte mwena ũcio wa rũrĩrĩ rwa Baruya nĩguo maramwĩrire Kalonzo nake ararĩ kũ na ngandarĩ na andũ aingĩ Kalonzo mararĩ metaũkarĩ mararĩ kũrĩa Naivasha maraugire ati amena Naivasha maragire mekonyitana na ni magakorwo barotini na matiraria na deputy ni kuratikite Kalonzo ne aronekete ta arathie mwena wa deputy president araigire Asha oni magakorwo me barotini meguthi na mbere manyitanite go ginya mwisho andu aria manyuaga njohi ni mekorwo na thina andu aria marenda guthie thabarĩ kuma kuria maikaraga ni mekorwo na thina mundu renda motungata ma thirikari aya gukorwo na thina tondu kuratuika ndukuhe motungata macio utari na certificate ya kuonania we muthece njanjo imwe kana cierĩ cia covid ona gondorithia kirafu Kamau irafu ni certificate gukorwo na 75% of the capacity etiguo ona gukuo uritikagirio kuhingura kirafu giaku na kurekereria andu megangare agikorwo ni mathecetwo cindano cierĩ cia njanjo ona gukuo nginya ni nduthi ndereba wa nduthi ni arikuragia we muthece aca ndego gukua ndereba wa matatu wa bathi handu hothe uraingira gukuo ni mari uragia we muthece aca no ni mendekithia matire maraiguithanirio ni ministry ya ugima wa mwiri niguo reciria gwika riu turorete thigũkũ cia Christmas no iria ciagĩkĩrĩrwo rito ni Daily Nation ni ndeto cia cira utari mwega wa uria wari jaji munene David Maraga na wakiri we gatũ wetagwo Ahmed Nasir Abdullahi maroranie ki kuratikate Maraga ni ahetwo kwana kwena ni kwikuirwo ati Maraga ni ageretie kuheo shilingi kana ni ahetwo in his response to a defamation suit over 220 million like ati ni ahetwo nigetha acenjie maundu megie horo agithurano eta jaji wa Supreme haya no ngithie page ya gatheti ya The Standard gatheti ya The Standard iratwira atiriri speaker wa bunge ya bũrũri gwĩtwo Justin Muturi ni aratuhithũrĩria maundu makoretwo mena kũu chini ya maji ati ni erirwo ni Uhuru ati Uhuru arabanga gũkaritaya mena Raila na akaiga atiriri nikio rona nginya Raila ndari aretikira kuga ni akarũgama gĩturwa gĩa president na akauga atiriri nigetha Uhuru metekanire kugeithania na Raila agreement yari kana agreement yari ati Raila na Uhuru akirike tamu ya kerĩ makaidoka eri
naracokeirio miario yo ni abunge kanini kega wa kuria Kieni na Abdul Somad na Sirwa kuria Mvita maramwira icio ni mehemehe cia muturi tondu andu aria mangeri horo handshake ni aritu aria mari handshake ine President Uhuru na Raila Odinga koguo muturi ena mehemehe although no kuragicoka gwa kiroro gukera ati muturi is a trusted ally wa President Uhuru Kenyatta na ni maragia na riga amwirite go maita matatu arerirwo atige mehemehe Maniu nikiyeka Maniu ni kweheria reheririe coach wao gwitwo Ole Gunnar Solskjaer ni tuko tukitariria niki guthiete na ndirona kiuria kirorio what went wrong at Manchester United. Thank you macio na mage maingi mwiroreri ni mutokoro tukimuramura geithika hare hothe uri no waranirie na ithuĩ na SMS ni 22488 njitagwo Kamau wa Kang'ethe na tu Facebook live o domwe na live kundu kuria gothe gutigarite makiria ginya Citizen app koguo kirio gwika no guthii hau na twaranirie no tume kiuria gyaku kana woni waku na tuko tukirumbuire ke njokeria na mohoro maitu maitha riri. Na ni wega muno ni undu wa gutwarana na ithwe njitagwo Njoroge wa Githinji. Mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni erire aikari ati wona aikarira giturwa gia president ni hariria kuriukia kambuni cia sukari irikoretwo ikihororokera makiria kambuni ya Mumias. Raila uria twikanitie matura maithero ria bururi arauga atiri rimwe anageria kuriukia kambuni ino no gukarema kumana na ungumania uria kana aungumania makoretwo makiregana na itua ria kuriukia kambuni icio. Wabui wa Macharia ni marikitwa mohoro na no ratumenyithia icio. Gicigo-ini gia Shetara Butere kaunti-ini ya Kakamega nikuo mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ambiriirie thabari yake aumagaritio ni gavana wa kaunti no Wycliffe Oparanya na atongoria angi. Waluya wengine wanasema Oparanya alikimbia Musalia. Sasa nani alikimbia mwingine? Tulikuwa pamoja katika ODM. Na yeye akatoka ODM akaenda kuunda chama chake. Sasa nani alikimbia mwingine? Tumechapa kazi. Sasa mihula yake imekwisha. Mimi nimekuja kuomba ruhusa kwenu. Mwache yeye aende na mimi huko juu. Raila ni ataririe makinya maria makoretwo magikinyukio kugeria gukiria kiganda gia sukari kia Mumias no makaga gukinyanira tondu wa mwiyendo wa andu amwe. Shida yetu kubwa ambayo imetusumbua ni shida ya viongozi ambayo wamekuwa brokers. Juzi nilikuwa bungeni, niliona mswada ililetwa bunge ya kufufua Mumias na serikali ikatafuta investor ambaye ako na pesa ya kufufua Mumias. Seneta ya hapa Cleophas Malala amesema ya kwamba paka alipwe milioni 50 ndio Mumias zitafufuliwa. Wale majambazi wengine huko ndani Mumias imelala mpaka sasa. Wakulima wa miwa wanapata shida. Tunapata shida. Sasa tunahakikisha nini kwamba sio Mumias pekee yake inafanya kazi. Viwanda wetu yote ya sukari zitafanya kazi. Itungana-ini riake na muingi wa matura urio kamunyita mbaru githurano-ini kia mwaka tukite gia kinya Odinga ni agathiriirie utongoria wa kaunti ino kumana na makinya maria matashukitie kurehe uthii wa na mbere akiuga mworoto wake ni gutwara utonga wa bururi gikiro kingi. Tunataka wale ambao wanataka kuanzisha biashara wapewe fursa na wapewe mkopo na serikali na walipishi chochote mpaka baada ya miaka 7. Hiyo inaitwa the staging capital. Tunaona vizuri. Mutongoria wa kiama kia ODM no aroiga ni ihinda thirikari ethe kihonia kia murigo wa marihi ma thibitari uria uratiga a Kenya makigirika na njira nene. Na kila siku gharama inapanda. Bei ya kitanda ndani ya hospitali inashinda bei ya kitanda katika hoteli kama Hilton. Ni vizuri. A Kenya marahinyiririo maigire bathi-ini yake iria nanetio azimio la umoja iria rarongoreria kurehe hamwe andu othe gutari muthutukanio. Na tumeamua mahali walio wanaanzia mpaka mwisho, tumesema tunaenda na Raila Amolo Odinga. Alafu tunasema 2027
mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga gwetha kura kaunti-ini ya Kakamega irekereire tauni-ini ya Sabatia gicigo-ini kia ubunge kia Butere. Muthenya wa rucio atanyitwo gukorwo gicigo-ini kia Kapenguria. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Kakamega, ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia. Naniwega muno Wambui wa Macharia ni undu wa riboti yo yaku. Nake munini wa President William Ruto agwetera na thire wa gukinyaniria ciraniro iria merire a Kenya magetha kura mari na President Uhuru Kenyatta mwaka wa 2013 na 17. Ruto ria wariti ari kaunti ya Murang'a gwetete unyitaniri wa President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga niguo wateire mwerekera wa thirikari ya Jubilee no macini maundu eharirie kurunga kuma mwaka ukite. Uhoro turaheo ni marikto mahoro ugwitwo gathoni wajehia ari mwena ucio wa kaunti ya Murang'a. Arambe kiumia gia kere kirumaniririo munini wa President William Ruto abete hema yake gicigo-ini kia Mount Kenya rita riri agicoka kaunti-ini ya Murang'a rita ria keri mweri uyu. Ruto aririkanitie aikari rugendo ruria mambiriirie mari na President Uhuru Kenyatta mwaka wa 2013 urumwe uria ugete uri na maciaro maingi guothe bururi-ini na thabari iyo ndiri irakinya muthia. Mwaka ujao tunaweka pesa ya serikali bilioni 50 kila mwaka ili tuwakopeshe pesa hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wa hapa chini ambao hawana security. Geithisha President Uhuru na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga nicio kuringana na Ruto itumete thirikari ya Jubilee erimo kuhingia ciraniro kuri muingi na nikio arikete kiharo-ini o ringi na mubango wa guteithia Kenya. Hata kama rais anaenda kustaafu next year, mimi niko hapa kuhakikisha ya kwamba hiyo mpango tulipanga na Uhuru Kenyatta lazima iende mpaka itimie. Nitugutindika njamba ino ithie State House ituthondekere bei ya kahua na macani na iria tuyumiririe he njamba ino tumuthondekere thirikari njeru nayo hau niho muri. Turehete president witu wa gatano William Samoei githemoti atuira matu atere William Samoei Ruto. Turenda tuensure dawa ni ciaingira haria maragwaruro itikanage no tondu thibitari ni ta yeyurire ni tukumwakira thibitari ingi njeru haria Keno. Atongoria aria maumagaritie Ruto ni manyururetie kiria maugete ni mawoni ma Google megie atongoria aria mari na ngumo muno guothe bururi-ini makiuga kiugo kia mwisho kiri na Kenya aria magaikia kura. Sisi tunajua already tukisikiza ground William Ruto akona over 60% ya Kenya yote. Nyinyi watu wa Mlima Kenya, musikubali vyama vya ukabila, musikubali viongozi kugawanya sisi. Lazima tukubali Kenya iwe kimoja. Kori agithi tugaga ni njamba ino guku murathura aya nima. Atongoria ya mathiete na mbere na kuhurira ndebe kiama kia UDA kiria maugete nikio kiri na uthio wa bururi wothe na muoroto wakio ni urumwe. Ni tutuite itua ati njamba ito ya rita riri iria turanyita mbaru ni Hasla William Samoei. Nataka mjue watu wa Maragwa ya kwamba huyu mjumbe wenu wa Maua ni member wa team yetu. Msikue na wasiwasi. And therefore I'm saying let everyone come and sell to us the policies. By the end of it, people of this republic will decide. Munini wa President William Ruto atitirithetie mibango iria mari na thirikari-ini ya Jubilee noyo iri na uhoti wa gukura bururi thina-ini na ucio ni murigo arauga uri ciande-ini ciake na ari na hinya wa gutwarithia na mbere mibango iyo wona athurwo ta president mwaka ukite. Ngiribotera Inooro TV ndega kuigo Maragwa kaunti-ini ya Murang'a njitagwo Gathoni wajehia. Na niwega muno Gathoni wajehia. Atongoria aria mari mwaho-ini wa One Kenya Alliance ni maraganite na riboti cia kwirikana ati ni marathugunda uria mekunyitana either na Raila Odinga kana William Ruto kihitaniro gia githurano kia mwaka ukite. Ngwataniro ino kuhitukira mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka yugite ndiriragia na miario ta ino na mutongoria ona umwe na murugamo one ati ni gugatirithania mari atano nginyagia githurano-ini kinene. Uhoro turaheo ni marikto mohoro gwitwo Ann Ngige wa Nyamu. Mwena Nuru
na hekima zaidi. Kanitha-inĩ wa St Mark's AIPCA mwena wa Kinamba na Ivasha ni kwatongoria ya ngwatanĩro ya Oka matũnganĩte kuria mokĩrĩire ndeto cia mũhuhu iria maugĩte iratambio nĩ ateti amwe wa kuga mwaho wao nĩ ũrauhwo nĩ ngwatanĩro ingĩ cia kĩũteti nĩguo gũkanyitanĩra na kũmba thirikari mwaka ũkĩte. Wanasema leo kwa mfano kwamba wanaoka hawa ati wanawindwa na wengine, yani sisi vile tulivyo hapa, yani kuna watu wanaotutafuta sisi tuwaonge mkono, waambie tumetisha maombi kwa kanisa, waombewe wajue sisi wanaoka ndio tutawakaribisheni hao wengine. And we want for avoidance of doubt to tell Kenyans that Oka means business, Oka is united, Oka is together, and Oka will remain together until the end of this game. Mweke wanaoka kwa kichungi, mweke wengine kwa kichungi, alafu hatimaye nyinyi wenyewe mtaamua ni nani ambaye mnataka aongoze taifa la Kenya. Ona gũtuĩka ngwatanĩro ĩno ndĩanĩrĩire mũrirũkia wayo na gĩturwa kĩa O President nĩ tambũrũkĩtie ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ iria yugĩte ĩratanya gũgakinyanĩria wonayo ya thirikari. The main aim ukienda nyumbani ujue One Kenya Alliance is the alliance that will change your lives. And will change your lives, your family's lives, and your community's lives for the better. And whoever we shall agree on, we shall all say it is God sent. Nimekĩrĩire nganja maumĩrĩra ma kura ya mawoni ĩrĩa ĩrekĩtwo ica ikuhĩ na kuonania atĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩwe ũngĩtongoria gĩthurano kĩngĩkwo ta rĩu, na oho magekĩrĩra nganja mũgendere wa ateti amwe na kuga gacira karĩa maragera no gatumũre ngũĩ mũingĩ ũngĩaga kwĩhũga kuona ũrugarĩ wa kĩũteti